Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni gikunyita ugeni tabarira ni why are you single nyitete ugeni mutumia umwe witagwo Rose Nderi na nyina wa ciana igiri na Rose okite gucokia kiuria giki akiuga ati kihiko giake kianinirwo ni Kanitha athiaga eto ici cia Kanitha ndiwe cigutukinya hatondu ni ngureheire ng'ano cigana ona ciĩgie uria Kanitha imwe na ndiyo ka tuguciita Kanitha kana tuguciita cults kana tuguciita andu tondu honestly ndirona uria Kanitha ingituika ya kwananga mundu handu ha gwaka mundu but anyway tuciite o Kanitha imwe ciyumiritie cirananga mundu na njira imwe kana iria ingi riu Rose arauga atiriri Kanitha uria athiaga ri ni wacangire hanene muno hari ndigano yake na mùthuri wake niki kiratuma auge uguo ni egutwira ihinda ritari kuraya ndamba gukumenyithia mwiroreri ati no turathi na mbere na gukuririkania and this campaign tunaifanya kabisa tondu no twende wigire handu ha guikara gutire kindu kiega ta kwigira handu ha guikara no nyende uimagine ukiuma wira-ini ukainuka hwaini ukahingura gwaku mwisho wa mweri nduri mundu gagwitia rent. It is such a magical feeling kuri andu aria magite na makinyukite ikinya riu no nawe ni njui ni utanyaga gukinyukia ikinya riu no wageria kurora mbeca ciaku ukona ni urasave no mwaka wageria gwaka ugakora ndunaka tondu mbeca icio hihi ti na igana uri urabangire mwako tiguo woka materials irathi ciongererekete inflation rate gathie iguru riu ri hena mundu urakwira atiriri you just need to raise 30% na kia go finance 70% wakirwo no heo nyumba yaku uigire urihage the 70% wa finance nayo wi gwaku thiini kambuni yo itagwo Promito barutaga wira wa waka manyumba na njireo ya go finance na mwiroreri ngwiraga it's very simple you just need to the first step you need to make is just to make a call wona wahura thimu ino ya Promito ni ugutaririo uria ukwambiriria your customer journey uhingure construction account with 30,000 then muikarethi experts a Promito ni meguka hau wina kea marore uria hahana magukuotire kana makama up na kindu gitagwo BQ makwire nyumba yo urenda ingiuma mbeca ici hari mbeca ici ukero raise 30% they'll finance you 70% and you have up to 7 years repayment period koguo ri start with the simplest step hura thimu wa Promito na very house screen yaku na uroho mwiroreri tunyitanire na Bountiful Safaris niwe ni kambuni ya ugendi na twenda gukuria kiuria kihuthu this Easter ukwenda gucera ku be it an international destination kana a local destination no wende gucera South Africa no wende gucera Mauritius uku bururi-ini ri no wende gucera Amboseli Masai Mara no kuigwago Masai Mara na nduri wathie na Nyuki na Ivasha na Nakuru kana uge na beach experience Mombasa Malindi Diani no wende niku ungenda gucera we'll have it planned for you seamless when no ndege kana mugithi ukaingira uthie hari urathie na it will be so seamless we can guarantee you that and ukwirira kubook na Bountiful Safaris namba ya Bountiful area house screen yaku and you also enjoy a Kagoni's offer koguo wahura kwa Bountiful Safaris whatever destination ukwenda guthie please demand for Kagoni's discount riu ri ukujitekeria nyite ugeni mundu gwitwo Rose Nderi niwe tunyitete ugeni metha-ini ya Kagoni karibu sana Rose. Asante sana. Thengio muno ni guka metha-ini. Rose ukwanyu niko gwitu ni gukunyire andu hetagwo Kanitha nikuo ciarirwo nikuo njiarirwo ureretwo thiini wa family hana atia family yakwa ri kenjuge tureretwo ni mami tondu baba ni akuire ndikana kanini no ni ari mundu wa kunywa njohi muno
Agikinya handu agikua na gwitu twakiria ingi mami arutaga mawira ma kurimia uguo nigetha tuthomithie aria magitikirire guthoma tani ndarikirie na ngikirikia otherwise turereirwo kanitha-ini wa Catholic so upbringing yakwa ri ni aturerete na morals tondu ungiona iritu marikitie cukuru ni warikia form 4 ni ndikitie ndarekeire cukuru etagwo Temple Road tondu ungiona muciari wiki ahotete gukirera ciana cia iritu magetikira kurikia cukuru na gutire wagiciarira riko-ini ri ndakiona ni family ni ageretie guturera na morals njega haya woka warikia form 4 ri we ni uguthiathia na mbere kana ukuingira mawira-ini kana kurora nako riu ndarikia form 4 ri hindi yo mami oi warikia cukuru ri yani warikia cukuru ni wihangie tondu ndari no hoti ungi na tondu hindi yo kirikia form 4 ukiri o mugima ri na ndugukiblame muciari ni kuremwo gutwara handu hangi ri ni ndambiriirie kuruta o mawira ma okorwo ni ta kiria okorwo ni ta kururia matumbi mawira tu ma kuthiururukia indo tu biacara hapa na pale ni warutanga ihinda ihinda uricoka kuonanira na mwendwa waku ri ni ndari murata wakwa no mwendwa waku nginya riu ndakiuga wanjurie mwendwa wakwa ni kindauga mwendwa wakwa no ku my ex mwendwa we aca wendo nduthiraga wendo turaga tene na tene nionaga tuthiraga tondu ungiakinya na gigutiga ri no wendo ucio kweli no kuhingicwo no kai ngoro-ini yake angiurio agiuga mutumia wa mbere acokagirirwo na maithori so mwendwa waku mwacemania atia riu ri kiria-ini mawira-ini makwa tauni ri okorwo ni ta gukiururia matumbi na ndari na murata wakwa wari wa hakuhi muno ni makoragwo na bushiri haha tauni murata muiritu ka mwanake muiritu my friend akoragwo ni makoragwo na kabushiri haha tauni na kìhiko haya na ithe nake ri ari mu biashara munene ni asapuraga nyama riu nao haria my former mwendwa akoragwo ri ndukamwite former haria mwendwa haria riu ucio akoragwo ri akoragwo onake bushiri-ini mwendwa waku so riu ngithie gutwara muiritu uyu nake my friend ri ni atumagwo ni ithe kuria masapuraite nyama akarihie no anyita riu haria mwendwa wakwa rutaga wira ri nona riu ni akinyonaga ni hamwe haria muguthie kugira thiri tutiagithie kugira mbeca cia iria masapurairo ni ithe wa murata uyu wakwa riu hau inde kiria process ri tugikimenyana maritwa tukimenyana maritwa na tugikimenyana kiria tugikiambia gukinywanira gacai kumana na hau ri tugikigua no tuhotane tuikaranie no atengera ritia mbere watwarirwo ku wona reke njuge atiriri tondu handu haha ti hakeri ni kwandikitwo ri kaingi ona ni riu no mathiururuka kuu makiendagia kiria riu ni nguikara o hau ona tha gaikara thi tugakinyua gathubu tukarangia athia gacugurikira customer uguo haya we matuko maingi no tutiageikarire muno tondu ndirona ta twikarire mieri iri tutambitie guikarania kuma njirani no kuma mwamenya na maritwa na kuikarania mieri iri reke njuge atiriri kuma riu ciro okay that friend of mine agithii kurandura ndiakwira twagithia hau etagwo ciro ni my friend up to this date tiga no haria ahikire riu agithi kundu kuraihu riu nona riu twathiaga riu twamenya riu ni amenyete kahinda karaihu
no ti kũmenya ũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩngwendete no nĩtwamenyanĩte rĩu ũrĩa ũngĩkĩmenya ũyũ nĩwe wendagia haha na niĩ ndĩ mũrata wa Cirũ tũkire kũrandũra ũguo generally no rĩu rĩrĩa harĩa akinyire kũnjĩra no mũkoragwo mũkĩmenya nĩ mũragucania nĩ mũndũ nĩ aiguaga kĩũndũ nĩ aiguaga kĩũndũ ona nĩ ũramenya onake nĩ arakwenda no ndarakwĩra nawe ndũramwe mũkamba gũthakanĩra ũguo na mũtironana muonanagĩra hau wĩra-inĩ mũgĩthiĩ kũgĩra mbia tũgĩthiĩ kũgĩra mbeca koguo nĩ wamenyaga kanda ĩno nĩ iranyenda nawe ũkaigua nĩ ũramĩenda nĩ ha mũriumbũranĩra hatharani wĩrane rĩu niĩ nĩ ngwendaga onani noguo njiguaga atũmire mũrata wakwa tondũ mũrata wakwa nĩwe oĩ kahinda karaihu rĩ Cirũ ũyũ rĩ nĩwe atũmire akĩmwĩra mũrataguo rĩ kwao nĩkũ nĩ athire through my friend kĩmwe kwao nĩkũ akĩrwo nĩ mũhiku akĩrwo nĩ arĩ kana akĩrwo no tũmaũndũ ta tũu general no ũnjarĩrĩrie we arĩ cai reke njuge ũguo arĩ cai no no ũnjarĩrĩrie tondũ ndimwendete njiguaga ndamuona rĩ no ndĩmwende akorwo arĩ wakwa no tondũ tũtioine mũno ta ũrĩa ngũĩ rĩ nĩguo rĩu arera Cirũ ũrĩa ngũĩ rĩ tathiĩ mwĩre kanda ĩno nĩ ĩramwenda wĩigue opinion yake nawe ũkĩnjarĩrĩrie rĩu Cirũ already Cirũ nĩoĩ rĩu ona agĩũka kũnjĩra rĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ no nĩwĩkiraga andũ na mwĩra onani nĩ ndĩmũkira nĩ ũmũkĩracagĩra nĩ ndona nĩ tũroka rĩu ĩyo nĩ ruga ya millennials nĩwĩkiraga andũ na mwĩra nĩ ndĩmũkĩracagĩra nĩgetha at least ngĩrwo na gataimu gakwamba gwĩka atĩa tũmaringoringo tondũ hanini no rĩu rĩ no agĩthire na mbere na kũ-insist Cirũ agatwĩta ithuerĩ tũgakĩnyuanĩra kĩrĩa gathubu kana kanyama hau ũguo twathianga rĩ yake njuge after 1 month rĩ ndetĩkĩrire tume nja nake yani outside the place of work the butchery tũgĩgĩthiĩ kũnyuanĩra gacai andũ hetagwo quality kĩambia kũnyuaga gacai hau tũkĩranaga ngakĩanga ndũĩ rĩu hau noguo gacagaca-inĩ tũgĩtĩkanĩra tondũ rĩrĩ ndũĩ ona hatiarĩ na story nyingĩ no gwĩtua ndiretua ndĩrenda atĩ duration ndigagĩtuĩke nĩ ndoyota na njekie mu ndũgakĩoneke tũrakĩbati karĩ we ũtũraga wetereire na gũgĩtĩkĩra na ihenya woneke mũitu ũcio nĩ arabatie karaingatĩtwo kwao ndiakĩrĩ mũingate na ndwakĩrĩ mũingate ũrĩrĩ waku ndwatharĩtio rĩu no nginya rĩu nyambe ndĩkĩringaringe nĩguo ndagakĩone tarĩ ĩrĩa nĩ nayo icĩkamicĩngũ true na rĩu rĩ mũthenya ũrĩa watuĩka nĩ ũgũikara gwake tondũ wanjĩra nĩ thutha wa mĩeri 2 kuma mwanyuanĩra gacai quality rĩ nĩ gũthiĩ wathire kũrara ũkĩaga kũinũka kana nĩ atĩa gwathire gwekĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo kũrĩa ikaraga rĩ yarĩ single room rĩu kũu ndathiaga ngarara ngacoka mũndũ ndakĩaga wa kũhenia nyina na tondũ tũrĩ sister nyingĩ nĩ ngũhenia mami rĩngĩ uma kwa sister yakwa ndaire gwa sister yakwa ũngĩ fulani na tondũ my sisters tũrĩ close rĩ nĩ ndamerĩte no ndierĩte mami ngĩmwĩra atĩ na kũrĩ sister iria twĩ close nacio nderĩte atĩrĩrĩ ng'ania wakwa na nĩ aranyenda na nĩ twendanĩte no ti gũthakanĩra tũrathakanĩra nĩ tũrenda gũikarania so in this process ya gũkorwo araikara na kũu single room rĩ ndararaga ngacoka ngainũ wake ngacoka ngainũka gwitũ after kũrara ũguo nĩ wehotha mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe ndehotha nĩ wehotha wendete
utekurigererio asa ndire murigereria ne chemistry yari njega chemistry yari kuo biu ti handu urauga atiriri tugacoka kaigua wingi uti hapana ni kanda ya nyendete biu na ni ndamiendete ngathio na ku so karara ukiinukaga ngakiuga ndirakire kwa my sister fulani na riria agakiuria kauga noguo akauga ni morari ku ria mwisho ri akiona agina nyumba nene na bahati ri uga bahati kanda ni ya kombora nyumba nene bahati ya riri obare ciao ri maikaraga kiria nyumba cia kanju nyumba cia kanju ni nene na nyumba yo ri yakoragwo we family wa family yo ri wehera ri ugatigirwo mundu wa family agithi na mbere na kuriha nyumba so hau niho agwirire mundu wa mbere yao akiuma nyumba tukiingira riu ni nyumba njega ungikara na family yaku riu hau niho nigetha tukinye riu ugikarania biu ri twambaniriirie riu kukungi ngitiga riu kuinukaga ugitiga kuinukaga ngitiga kuinukaga ngihika ni ukwira mamu wanyu riu tigwa sister yakwa thiaga ndekire atiriri ndari munini by the way ndwe mundu aciagia we mugima no nduri mugima riu ri ndaikara riu ngikara biu riu kundwerirwo ni my mamu erirwo ati Rosi ri tuigua ri na kanda no ndamete mamwetwo ni ndinda kumwira we na kanda ina nitakuo riu ari maigua aciari atene ndirona uria matiakorwo ati maigua wahika magagikena gutire ndwagerirwo gutire muciari wendaga muitu wake nirekirie cukuru ukurira hau riko-ini kana wambie kumurehera ciana arenda ona maiguaga ni wagia mundu makaigua makahumuka ni muguthie kwanyu gukiuga riu Rosie gwitu riu ona tiga kwamba guthie gwitu tate ndaikara ri ngigua ndarwara ndambia kurwara ai ningira uyu atiriri ngai ni ndireigua ndi murwaru ni haharatura mwiri wothe ndireigua ndi murwaru piu yani kimani ni ngucoka gwitu ni nyambe njoke kwima mito ni urwarire ni ndwarire akinjuria atiriri maitu guo kari ndagitari ngimura wetiga wei nige nyambe njoke gwitu ina kicoka no ndu ndiracoka ndimutige ni gucoka yani ile ya ndaigua o gucoka gwitu ndaigua ndi murwaru no thiaya aya riu ni ri ndainukire gwitu ri my sister ya mukuru biu ri aikite o hau across the road no ajirire atiriri Rosi we guku ngema ndaigua wega kijoni ati oraigua akijira wethie na kugu na ihu no ajirire uguo thie na kugu na ihu thie thibitari ngithie gikiro ndinario ni mwiri uguo njiritwo uguo ri ona ndiararire kwa mami kicoka kwa mùthuri ngimwira riu ri ndierirwo ndina ihu agikena muno rikio ndirakuragia kai maitugu ari thibitari handu ari ndagitari handu thi thibitari wathiete kuinuka kwanyu miaka ni ta igana hindi yo winayo riu hindi yo rainuka kwa mamu wanyu ni ihu utaramenya ni rio rirakugia riu ri tuikaranitie kindu riri mieri 10 na wa mwambiriria guikarania wina miaka ta igana miaka yako wakinyitie 20 esa ndiakinyitie 20 ndari na 22 sorry ndiakinyitie 20 ndari we Rosie nguona tora njuria thate ndu ati ndiakinyitie 20 ndari na 22 sorry na 22 koguo uyo muiretu we we ni uremenya ate no amenya maundu maya ndioi ake ngwire ndwakioi atia kari we wari wa mbere ndakwira witikie kana orege ni ndioi ni maundu macio ndioi afureke ngwire ona ngikoro wa miaka 30 undu utoi ndui utari na experience yo undu tocio taru he andu nginya makoro mari akuru matari marathimu
kugia twana onake ndoi ndoi tondu ndoi. That is an experience ukoragwo no nginya ukorwo in that situation nigetha ume riu experience yakwa indi agikinyeire hau ndageire so nigetha nyinuke nginya gwitu ndi murwaru ri ndirari na experience ya kugia ihu so ndingiamenyire ona ukorwo ndari na 22 tondu muiritu wa 22 years ti mwana ono wake ona ndabehavior ta mwana tondu ndioi. Kadeno ni raigweka ni akwendete ni anyendete yikonde ona akenire muno yatwikire very excited na mukirera ihuo wega kirera ihuo wega ke tutige kurita ihu kureka tukurita ati mukirera nda o wega andu no ihu gikuyu gikuyu ihu no ri gikuyu tukuga ati ndungimita nda no ihu ni mwarera wega twarera wega na ngagithii maundu maria mothe agiriire kliniki na ki which was a very nice pregnancy they had girio na ha nyago twara kiria kliniki kliniki na ondu kiwa akona matigikoragwo ati na romantic ucio munene ati ndio gitwaro kliniki wae guthie wira gutwara kliniki na nduri mwana ati nani agwe mbeca cia kliniki akuhe mbeca ni uguo ni ahingia kiria giake no riu uguo ati unyitwo guoko nyitwo guoko my darling neke ngutware handu haria twathire nake ri no haha wiragwo ndwe no nginya uthie muthimu hau ni twathire ni nigetha kliniki yaku igithie na mbere umenyekete status yaku naki yo no instance ya twathire na riu mwifara ni agukunyita guoko aya sana ni ndiwe maundu ma kunyitwo guoko no kone ndeswa twanyititwo guoko ha ndanyitagirwo guoko nyumba private muri oyeri ni akiria ri no mansi mo ya giko ndio matioi ni ndire ndanyitwo guoko tondu ria twendanire wa mbere ndanyitaga na gukubarari ndona riu ona ndikihota no ni njui ndari mwende no kade oni ya tondu ria atirita nginya turi nyumba ri tariu ngithambia tu indo hau uguo ndi kitchen akaumana na kuo kanyitwo uguo akauma ino to maundu romance muri onywere muri ari sawa no maundu mauti ndatukianika na gukunja kuprove ria mwendaine ri yosa ayosha na riu ri ni mwaruaga kana no tuharo twa kawaida reke njuge ona haro cia kawaida ri tutiari this first pregnancy tutiari na tugikinya kugia mwana ona twakinya kugia mwana ndwe twana kaingire imwe ni gakurwara uguo gagakoma thibitari ni agukaga turehera nginya irio thibitari tariu nie aka make sure kiroko ni oka tha 8 ni oka hwaini ni oka you know ona riri ndaciara maternity akaga kiroko hwaini na mugwanja na hwaini so he was a good guy mwageire twana tuigana ni tutatu so, na kihiko waikarire miaka igana kejugi atiriri ni ndaciara after every 5 years so no gerie go calculate todo mwana wa mbere ndagire 2004 after 5 years ngigana ndinyina boys after that ngigia second born after second born after 5 years ngigia ka boy kage currently kare grade 8 ka second born nako kare form 3 honi ni arikirie ihasora guku gakerero we na ciana nene uguo ndina ciana nene nikwenda gukuria kawina miaka igana ndarikana atumia matiuragio miaka ti wega ni ugucina mbica ngucina no ndikire mukuru okay ndathikiriria ri ndaigua ri ndaigua tari kihiko kiari na thayo kiega kihiko kiari na wendo kihiko kiari kiega ni hamai maingiha kuri mutu riu nie ri I was a very good wife by the way no ni akinyire handu akiuma guku Nyeri agithie ni ndu green mucii no uranene no urakora ni akwenda kundu kwina mushara munene nene na ni ari demand ni mundu ari na kio aina madimadi ni agwitirwo atwike manager
riu ni akinyire handu akihera guku Nyeri agithie Mathira ona yani Karatina riu athi Karatina no ndakuhota gukandeire no hari thikũ iria specific okaga Wednesday tukagitinda Thursday Friday agacoka wira and it was still good tondu na hindi ari kiria no aragitutumira kiria tutiareko na thina yani tutiareko na mathina no ka riu ri tukimisanite ri ugathio na mbere wega riu aria wanjuria haria hokeire thina ri in the process na ukode good wife ri ni ndida gugituika mukanitha nona na introduce twana twakwa kanitha-ini tondu riu ni turaneneha riu no hote guthia kanitha tugicemania na arede wakore twatuika pastor no riria ndamuwire ari wa kanitha ya Bishop Plan takugweta and he was a good bishop nona ndathi angite kanitha yo hanini itana hika yari njega riu twacemania ri akijuthi ya kanitha kungamwira riu ri ni undu wa process ya gwika uria ya kurera ciana ri parenting ri ndirahotaga guthie kanitha kijira ndaku invite wakwa na ngithie ngitiraga ya mwisho ri kia kiongo kufiu ugituika mukanitha waku kanitha uyu riu muthuri ni wa mwira ni ndethia kanitha ng'ana ndari na thina kanitha akiwe ni njega ona tirio wega we ni arathie kuri ari kanitha we reke njuge wira wa mikawa-ini ri ni wagaga chance ya guthie kanitha tondu igwa kaingi off ikoragwo ire cia weekday cia weekday ikoragwo ire cia weekday so magaga chance ya guthie kanitha yeah haya waingira kanitha-ini uyu ku guku Nyeri town uhana atia wikite atiriri uri mundu wa kaida memba wa kawaida ri aguka ugithiaga ri ungiuga ni kwega no haha wambia kwirwo utuike leader yani utuika leader ni tariri ni ndaingirire kwaya ngituika wa praise and worship hau niho mathina maingirire waikia kiongo giaku biu riu watuika atiriwe wina utongoria fulani kuuri no atiga gutuika memba wa kawaida ri riu hau niho mundu amenyaga true colors cia kanitha otho ni uguikaikara ni timenyaga ni atia tondu Ngai ndari anjokeria kiuria giki no ni ngutura ndimuragia no ngwiciria ndaga wende ihuririe tondu ni madari mwega fiu mwega fiu na innocent ati ni ndacavaga Ngai roho safi no maundu maingi mamakirie ni riri tau no igwa muthuri wakwa okaga Wednesday tukambe gwikagirirwo mathiku maria turithia nginya kesha ni murithia kesha na ni kuri kesha ya members yothe ya kanitha yothe na ni kuri kesha ya leaders taru praise and worship yo praise and worship leaders mathia kesha Wednesday riria muthuri wakwa aroka na ndauga muthuri wakwa ni riokaga ri ukerwa atiriri angikua kana okue ri ndagigia mutumia ungi ungikua kana we ungikua we angikua ri ndungigia muthuri ungi haya ungikinyira handu uge wina bad ni undu wa ciana ri uhetu maundu tarahota gwika kanitha ri ona ndireyo ugithie kesha ino ri thiru na twana tunini no tunini no riu ri muthuri ona riu ni takumukumo kinyita andu kamukumo ndukugiria ni savu Ngai ndukugiria savu Ngai koguo kumutigira ciana aka riu Wednesday on takupitana
tondu riu oka hwaini na nini ni ndenda kumora uma na ndakora ni kada itari maundu maingi nuona ni agotigwo nacio ni na riu ri nginya gaka kanini karoga we thikesha githie kesha agacoka ngamuiguira tha nigatha karari akirirwo ngathie nako ngatiga tutu tungi tunenanene ngathie nako muthuri uyu mutionanite wiki ngima tutionanite nioka Wednesday kuona ciana ciake na mutumia wake ni magirirwo gukona giathi marianire na manyuanire na mutumia wake na we ni kumora uma ndirauma atia riu ni ndimenyaga uria guthiaga tondu ungi subject ada somebody ri gwiciria hari kaundu koragwo ri hypotenuse ni gwetagwo na githungu itagwa githungu kiwawa hypotenuse kiwawa ndora no understand nona yani gutiri undu we gutiri undu we uwi tigo uria pastor arauga yani ogwo uga ni ameni na amena gutiri undu ungi hakuna kitu ingine ni hiyo alafu kuri kiguoya wakoragwo wikiritwo ukerwa atiriri ati kungituika muthuri guo no wagirio usavu Ngai ri kana ciana ciaku ri Ngai no acio eni kana we muthuri ucio eni kiria kiratuma wage gusavu Ngai nikio akuoya Ngai nona riu kiguoya kiu ri tondu gutire ni nyendete muthuri wakwa twana twakwa ni nditwendete ni uri kuingia ndoyo gutire itikabangi savu Ngai tutikoyo utikagie kuri ugukioyo ni Ngai ni undu wa uremi wakwa kwa kumusavu riu ndagithia ona mbere na kanitha nginya kesha icio no nguthie another thing mwathie kesha murinu katha cigana kiroko ni ukumukora kani athire ni kumukora kwo to ndia kwirokaga Wednesday utuko riu ati tutindanie Thursday arethio hwaini tiga rimwe ahoyaga rutha ririo ni ndirenda kesha no muno na no arabatara ri akatiga abanga na wira agiuka nigetha ndathi kesha icio thiaga Wednesday ri at least tugitindanie Thursday na no Thursday no gucunga muthenya nigetha at least hwaini agikome tukiraranie nigetha thi akaroka Friday kiroko tene no sacrifice na ameki ni undu waku no we ndurenda kumiki tondu ukiriwa kanitha ni gikuingirire na niwe urahe nginya irio naki no ndira consider uguo ni ndira consider kanitha ni okay first priority Ngai atuteithie tondu reke ngwire he handu riu ndakinyire gugituika riu wamenyaga uri uraingira uthiete utongori-ini no we wamenyaga maundu deep nona tondu uri wa kawaida ri we wonaga o mahunjio ki mukahoerwo mugekwa tia mukahoerwo prophecies nona riu ni ndamenyire uhoro biu wa na thiini ri ni ndatwirwo ati ndatwika secretary wa kanitha secretary wa kanitha ri pastor uyu wanyu ni mutumia kana ni muthuri ni mutumia okay utwika secretary wa kuo ri akitiga akiuga ni aguthie Nairobi ni onete grana pastors Nairobi no hari undu ndanotire wauga ni urathie ri ni mwagia na kini miti nake riu ugatwika cut off yani ugatwika cut off riu niga agithie riu ni ngirwa atiriri ni ngutwika secretary wa kanitha haya abe menye ndina kana kanini secretary watwika secretary ri no nginya oroke tene nigetha agiuka thaa 2 ri akore uhurite ku ni mundu very neat ukore
uhurite kuu umurugeire cai na kia kuria riu nigetha wibange maundu maya mangi na no uri rutongoria prison we twakoragwo kanitha every day lunch hour na evening okay watuika secretary ri ni ukurihwo mushara ndikana ndarihagwo 5,000 no ndacokire kumenyo na 5,000 ti ciaku tondu riri ria ndwikire okorwo ni breakfast iyo ndiraruga na ngoro hariirie snacks no nie ri no we atia ni mimi nijue kwenye nitatoa ununue abotigere kenyite wega pastor uyu agiuka kiroko ri ara expect akore umurugeire cai ni kuri budget ya tea hakuna kanitha-ini ino hakuna mbeca cia kumurugira cai na kumugurira snacks cirauma ku you exercise your faith how you tell me how because that is what she used to tell us exercise your faith tongikigireira mai hau macamuke njeterere matuike cai nayo ngika uguo ri ndiu kuri uri korwo so wekaga atia wende ndakumenya ciama iria ukuringa tondu riu twakinyite handu tuhoyanage kuhoyana uhoire nginya members nigetha nginya lunch time no uri ruga lunch na ndui kindu so either rute mbeca ciaku ni kaingi ona ndakombaga nginya nduka-ini nona ndakombaga nginya nduka-ini nigetha mwisho wa mweri ni mbeca icio ciothe ciathiragirwo ku yani icio urarihwo 5,000 na ona igakorwo ire wa mbere umenye mbeca icio urarihwo 5,000 ri si tithe ni lazima tithe ni 500 so turatarira 45 ni ndingikwira ma undu ndaumire ngurire nginya mwana wakwa pampa na mbeca icio ani hara ndari na supporting husband ni reke njuge atiriri no mbeca tu angiatwiraga atiriri mbeca ici ngoya 5,000 ri ni wibange uria ni ndiria na nganywa tondu no cio ri mwenyewe ni hata sikujinunuria hata nini hata handkerchief I never tareke tunyite wega warihwo 4,500 ri toni cia kirutwo taithiri niwe urigura iria riria rinywa kiroko niwe urigura indathia riria rajia riria ni na ndukariganirwo hari handu specifically kuria endaga kiria okorwo ni mandathi hari maria endaga nduguthi kugura anywhere si ati ni hotel hapana he hari arenda na ile ilikuwa ya 2025 hai mbeca ici tondu ni irigithira ri ona mweri utathirite ri ni ukumwira haha ndungimwira no you don't no igwa riu iyo ni responsibility yaku umenye uri ugwika haya gacoka riu kuri handu hagikinyaga ni wona ni ukombire muno nduka-ini ukona riu ri ai kinya mbeca ici ona ndarihwo itikaigana kuri handu nduka riu ngambia tukambia kuhoya no ku kanitha-ini na leaders aria angi kamera oi twamwitaga mama kaidi ndagia kuhe mamu tutikiringe ciama tugaki exercise feed icio tukarutanira at least ugikorwo something to lay on the table we nowe wari na uigirereki ucio kana other leaders onao ni nie secretary niwe wari na uigirereki ucio riu nie haha ni okorwo ni ndaga kindu na riu nguthie kuri leaders na ti mundu anje ni nie ndimaririe ni moyo uria kurathie na mbere so when they have ni makuhe riria matari tondu riu hari kiria na no agika wega ni gutwira uguo tutiga confess again negative tutari na kindu ri utari na mbeca ri ndungiugire nduri na mbeca waugaga I need increase riu ungerire another fellow leader kanitha ati I need increase ri na ndire na mamu ndina kurugira mamu ri ni agumenya uri uramwira I need increase ti umwere tu kugutiare ruga uge ati sina pesa ni I need increase murugire mamu what a shame kai yani we na ciana ena mucii ari na mucii so ni atigaga ruga gwake I don't know of course we are assuming ni atigaga ruga gwake reke njuge gwake ri mari ya kanitha the whole family they have a big family she didn't have a big family
no megũka marie kanitha iria wewe ũrĩhire na mũcara waku makurugĩrwo ku rĩu hwainĩ capa nĩcio rĩu aya angĩ maboraga nĩgetha agĩkorwo either mathi makaruge gwake mamũrugĩre mathi mamenye ũrĩa magwĩka mathi makaruge gwake kana marugĩre o gũkũ akue atĩ athi akarugĩrwo gwake kana mũrugĩre o gũkũ akue no nĩ inyuĩ mwĩbange ana mũthuri so athi arugĩrwo gwake nĩ acirika kana mũrugĩre gũkũ akue irio athi agakĩhe family yake wow that's a god kau nĩ gakai that time I didn't know na rĩu rĩ nĩ wakoragwo ho mũhothi ũgĩtarwo aca nĩ warĩ na rĩcirĩrĩria kwahothagwo ta mbeca cigana per Sunday okay reke njuge atĩrĩrĩ tiga kũhotha tatĩ ithuĩ leaders rĩ nĩ ithuĩ twa contributeaga maũndũ maingĩ ti atĩ kamũhothi karĩa andũ mararuta ko nĩ ta to services ithuĩ nĩ ithuĩ ũmenye horo ĩno nĩ tũrarĩha ũrute mbeca okorwo kũrĩ na main kĩrĩa ĩroka rĩ okorwo kũrĩ na ageni magũka ndũĩ ahunjia nĩ mainvitaga ahunjia angĩ nĩ ithuĩ tũkũmenya kũrĩa mbeca ikuma mũmenye maũndũ mothe mũcontribute niĩ kaingĩ ona ndahũthagĩra iria heagwo nĩ mũthuri wakwa ngagĩtinatinia ciana ciakwa ngacimaima yani ũkeima ũtware kanitha nĩ arĩ na ngari nĩ acokire kũgĩa rita no o inyuĩ mũmũgũrĩre okay rĩu harĩa tũtangĩahotire rĩ nĩtaha kũgũra ngari no tũkĩruta kĩndũ kĩnini tũtingĩahotire ngari tondũ rĩu ona ithuĩ twagĩtuĩkĩte rĩu ona kĩrĩa ndamakaga rĩ tũrutire na ũrathiĩ na mbere thĩ financially harire wahara ũkĩnindaga increase rĩu ngari rĩ onake nĩ amenyaga tũtikinyĩte level ĩyo na tondũ nĩ arĩ na akĩrĩ na akĩrĩ fortunate nĩ akũinvitwo kũndũ kũnene rĩ kwa makanitha manene rĩ na nĩkĩo pastor wathiĩ kũna nĩ ũgũkĩrwo nĩ arendwo ngari acirika kũu contribute nĩ marathimirwo nĩ kĩhunjio increase yao nĩ gũkĩra igũrũ ithuĩ rĩ nĩ agĩire na ngari kwĩ hĩndĩ mwana mũrũgamia mũkamwĩra nĩ ũratũhe burden ithuĩ tũtarahota especially you nĩ ũrahe burden itarahota gũkua mwathani werwo ngai ĩno ya Kagoni ĩyo nĩ ngai ya werwo atĩ nĩ yakũhinyĩrĩria niĩ harĩ kĩbia gĩakoragwo ho itoĩ nĩ kĩbia mũthemba ũrĩkũ haingĩra ho na tarĩ ngai aingĩra nĩwona that fear ohota kwĩrwo kĩũndũ wone ta gĩkũhanĩka ũngĩmwĩra ũguo atĩ nĩ arakũbandeni wĩrwo atĩ bandeni icio ũrorĩra igũka gwaku nĩrĩa tũrataragĩrio nĩ Dr. Susan they use dark psychology gũkũ manipulate gũkwĩra kĩuna nĩ kũrwara mwana aku nĩ egũkua ni rĩu maũndũ mau nĩmo tweragwo atĩ warega gũcabu ngai ona ciana icio ũregwatia ona no acioe ona mũthuri ũcio ũregwatia wamuoe waigua ũguo rĩ ĩtĩ tũgũgĩka ũrĩa ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhinyĩrĩria tareke tũcoke haha Wednesday gũthiaga kecai nĩ watuĩka secretary koguo mũthenya mũgima wĩ wĩra ũcoke ũtukũ wĩ keca mũthuri mũkonanĩra Thursday wĩ wĩra mũthuri mũkonanĩra kũ rĩu hau nĩho twaganĩirwo nĩ tũkwaganwo tondũ rĩrĩ rĩu nĩwaigua rĩu nĩ ndatuĩka full time kanitha-inĩ Wednesday ndĩ keca Thursday ndĩ wĩra rĩu ndagũkinya gũcoka na kũrĩa itarĩ kuo mũtonanĩte na bado no ũretigĩra kuga ũguo tondũ ũragio ũkĩũria kĩmwe ũgacoka kĩrĩa gĩtina angĩkua rĩu tikaba agĩikare ona kũu tũkĩaganwo ndagakue
akua ngurererwo twananu itikaba mukiaganu we sacrifice mwere waku na maundu maku mari ureririria muthuri usabu mwathani ati ciana uri cionaga ri ciana riu ndiagicionaga hwaini ndaumira ni hamuoranirwo na muthuri biu riu nginya gwituika kihiko atire ni haha riri no igwa Wednesday ni ndathie kesha Thursday githe ndire wira ona ni njuke hwaini no ni sacrifice riu akambia Thursday no tene itanambia kesha ri oka Wednesday tigwa oka Wednesday ri tugatindania Thursday no na Wednesday no njega tondu oka thaa 11 tugukugia na kaumpo time gaega nginya Thursday tutindanie athie o hwaini Thursday acoke na kuria Thursday hwaini no at least no igwa we satisfied no riu ria ndambirie maundu ma kesha riu no sacrifice ire akiambia ararage nginya Thursday agatiga bangana na mwenzake arare nginya Wednesday na Thursday igacoke Friday kiroko nigetha at least tugikorwo tuonana ni undu wa maundu ma mutumia na muthuri riu ni tondu riu ni ndakinya handu ndatuika ke secretary ndarara ri Wednesday ri njoke ndinde kiria ri nda muciku nginya ni ungithambeire haya Thursday ndinde kuo edigo gioka kwa hwaini na ni hwaini wa thaa 2 tondu amenya ni turi na nginya evening meetings na ndungiuma mbere yake so ni mukurikia meeting we aikare riu ena family yake ku thiini muthuri wake maikare ku office umaserve riria mariuma nirio riuma irio matekurehete twambiririe hau maserve maserve so mauma inya nicio riuma na madungiuma mbere riu haria ona ndonire ndeyoha muno ni haha tuika secretary na nigukirwo nderirwo ti ni ndahoire wira ni ndiare na need ya kuhoya wira tondu ni muthuri wakwa ni ahotete na ni ndaga ndere twana ona riu ona guku gutuika secretary is a part of serving God no riu ni aramenya mbeca ici arakuhe ri ni ciake ni cio aririaga na ni ciathiragira in the process tondu riri tingikiigana haya riu ri muthuri ri ni agakinya handu agwikarie thi akwire rules ii kanisa ina ni gutuma tutigane he handu arutire ukaria akisema either uache kanisa ama mimi na wewe tuachane ekiri atiriri muthuri wakwa ngwirire ni andu aya quiet matiendaga tondu riu ni a complain ri a complain ndamwiraga ni ndakugiria sabu ngai ri ni atiganire na ni gutinda akinjuria nona riu aika uguo nginya ngiona tari okay with it tondu ndoka ngumu twanaga ikara natuo no igwa no kurara natuo tegutaru Wednesday yo ari mwenga kithii na aka kanini kesha riu ngamutigana tu tungi ona kuri hindi twathiaga tari mission tari na Nairobi no igwa na kana ni kanini ngamwira atigwo na kana tuni turathii ku mission Nairobi mission na getikira no ni nduramenya muthuri uyu areciria atia ni ndiamenya atiriri ni anogire kiongote tene ni kanitha icitu no da voiceaga tondu riria voicire hanini ngimwira ndakugiria sabu ngai ni atiganire gutinda kinjuragia nginya ngikinya handu ngiona tari ngai wa muhutirie agitiga kunjuragia mugatiganira ha ni ugathie ka ni incident iri ko yatuma riu muranwo kani atiekire riu ri ni acokire ningi akiona o green pastures kungi kuraiharaihu no anyita rukuraiharaihu kuri karatina rukundu ni fatairwo ni gukorwo ngithiaga we nake ri agagiukaga taringi weekend kana na mwisho wa mweri ambiririe ukaga mwisho wa mweri no anyita we ndurathie
ndirathiĩ thaa cigana ũrĩthiĩ nawe mũtunga nĩ ũratungata rĩu gaka gakwa kanini kĩambia ũgatwaraga baby care tondũ no andũmĩra mbeca nĩ ndahotaga kũrĩha baby care rĩko ĩyo tũtũ tũngĩ tũtiragĩthoma ĩtwaragĩtũma mbeca nĩ yatũhe nginya cia irio no kwa irio nĩ ngũgayania rĩmwe nĩgetha ngĩtigwo na cia gũcabu Ngai akĩambia rĩu gũka rĩu mũico wa mweri na rĩu nĩ mwambirie kũgĩa na distance mau tũkĩambia kũhĩtania no nĩ rĩmwe nĩ ndathire na kũu arĩ ndathiĩ rĩ itamwĩrĩte rĩ athiĩ ndarora ũguo rĩ kĩona kwĩna ndariri ta ũrĩa mũndũ angĩkorwo nĩ aceragĩrwo nĩ mũhiki tondũ wonire kĩ na mũhiki ũcio ndarĩ wa kũraihu tondũ ndonire atĩrĩrĩ o broti aikaraga rĩ ĩndĩ athiĩ ku ndakĩehera wĩra-inĩ athiĩ anyonie gwake ikaraga ku anyonia rĩ tũikarangĩte o ũguo rĩ kaitu gakiumana na kũu okĩte ateng'ateng'erete akuĩte nguo cioyũ na ikaraga o broti ĩyo no rĩoke aingĩrĩte with family arĩte nyũmba rĩ nĩ tũkona ma instinct kĩrĩa atumia tũtirigagwo mũno akĩnjĩra agĩũka aingĩrĩte agĩtuĩka startled anyona nĩ nguo iria ngũkwanũrĩire nguonaga ta gũkura ndakwanũre na akĩiga no ni official rĩrĩ hakwa rĩ niĩ ndamũnyita na mũhiki niĩ ndiugaga kũrĩ handũ ahĩtĩirie niĩ hakwa ĩtiga no harĩa ngoro yaku nĩ ĩrakwĩra ĩno distance nĩ yatũmire ebange ũndũ ũngĩ rĩ niĩ ndirĩ ndamũkora atĩ nĩwe ũyũ no rĩu nĩ twatuĩkire distant piũ akĩambia rĩu no mbia aratũma na gũkandaroka kwambia ningĩ rĩu kũmbũrĩmaga maũndũ ũguo kwetha itũmi ũngĩona tũtirĩ hamwe arakũmbũrĩmu takĩ tiga kanitha ndambũrĩmaga no ũndũ ũngĩ no kanitha ici anjĩraga atĩ we tondũ wakĩhikirio nĩ Jesũ rĩ no sawa ndingĩkũruta kwa Jesũ no anyita tondũ ndingĩhota gũcompete na Jesũ rĩu rĩ wakĩrwo no ahikirio nĩ Jesũ na noguo ndahĩtĩtie ndakĩhikĩte kanitha-inĩ tondũ rĩu rĩta rĩrĩa ndaumire kuo nĩ ndamenyire ndũĩ ti Jesũ there is God and there is church surely tarĩu niĩ ngwĩraga ndithiaga kanitha nĩ ngwĩrire ndithiaga kanitha nĩ tondũ nĩ ndakinyire handũ kĩnjiria ngoro biũ tondũ rĩrĩa ndatigirwo twatiganire nake tondũ rĩu nĩ akinyire andũ nginya agĩũka akĩoya indo ciake nĩ okire nake indo ciake na agĩthiĩ ivo tu akaenda nĩ agũtwarĩte kwao this years yes koguo nĩ woya aciari nĩ ndoya aciari kwao no nyina was very old nyina arĩ mũkũrũ biũ ithe ona twahikania ndaikarire mũno atakuĩte nyina nake arĩ mũkũrũ yani aciari ake marĩ akũrũ ũguo ndũrĩ handũ mũngĩatwarire cira ũyũ ũkanio kanitha ici nĩ ti gũkanio itakanagio my friend nĩ ndakanagio nginya nĩ mami wanyu mũciari kwanza mami rĩu tondũ tũgĩtũrĩte gũkũ nĩ oĩ kũu na nĩ oĩ ũcio rĩ anjĩraga mami anjĩtaga nduta nĩkĩ gĩakũrĩire ndũcoke kanitha nomo utigane na kanitha no kanitha ndũgathũkũma ndũkarora ciana ndũkona time na ciana ciaku ndũkarora mũthuri ti mũthuri na kama sister kangĩwe karĩho kanjĩra rĩu nĩ ndake kau nĩ tũkoragwo nĩ kanini kũngĩra no nĩ tũrĩ close mũno kau nĩ ndakeraga tũcikire ngakera nĩ kuma ũngiuma ũkacagwo tondũ ndanakĩona andũ maumĩte mbere ya kũrĩa makacĩci waikĩrio guo atĩ anga magwĩka anga magũharagana rĩu niĩ nĩ ndetigage rĩu ngera my sister tigũthũraga kuma no nĩ ndetigagĩra twĩragwo na no my sister gakanjĩra atĩ rũciũ uma rĩu
oko ni gwikirio makasi cio ndirage na mori uwe tondo no atura ku ukauma thutha miaka 10 no ugakaswo ri umori uwe undiru na makasi cio maumwiragwo oru tene nita metene no riu haria hakinyire kuma ri no kiundu kia Ngai no Ngai wandutire ku mbere okay hindi no rakinya kuma muthuri ni agerire indo na thie athiete ni athire ni wageririe kumukinyira ndageririe no akinjira atiriri riu we njikare oku kanitha-ini ni ariuka tondu nani tikuga ni kanitha ndatigite biu na hindi yo ngimukinyira ona ukimukinyira ndatigite uricoka kuma kanitha atia wathiri atiriri kana gakaithia kwira ndai na kana kiria no no karaneneha no kanini riu mundu wina kana kanini ri na ndukiri na house maid ri na ni ndatwaraga bebe kia thiku ici ingi no bebe kia gutire Sunday so no na Sunday ona nirio twathia kanitha tene fiu ona gukira thiku ici ingi cia wira tondu ugukinya ndafatirwo gukinya tene muno tondu leaders by 7:30 you are all settled whether muhoe before the church starts nake no gwa guka tene tunwa kwihariria ni undu wa sermon nake so ni ndakire uguo ngicererwo itondo kana kakirio kanini no ndigia na ma challenge Waigua tonge munyita uo umuthuke ucoke umwiganie na kuu wana prophecy iria twatindaga tukiiguo nicio kuua gatuika ngaki you will tithe in millions icio niguo maundu maya matuigaga kuu meha where are the millions even in fact kuri nda sacrificeaga ukaga mbeca nyumba ukoya kindu muthuri gwagurire ukendia I remember haki kanyamu ngigeta ati na kendigete ka laptop tondu kari okite na kumuci are okite kurehera muguri au kana ko no ni kaya mugekirire ginya ta CD wone I'm very sorry it's okay I'm very sorry nigetha wo na ni kuoya woya ti kurenga ndeka uhoro ucio ni urakurakaria muno ona no wikire flight mode no wikire flight mode sorry ginya ni ndigirwo flight mode na kudirekira ginya flashlight no maundu maya ni ma affectaga muno ndikiciria uhoro wamo tondu ndio ndarucire family what did I gain nothing sure in fact even at the last time twahuragwirwo thimu uguo tuma hari nigetha nyume ka laptop kari hori ikukaga muhunjia ahunjia mangiokire ahunjia na kuhunjia ri no nginya inyuiri ndasi mumenye uria kiria mukumahe na riu ni twikire drained financially nduri kindu uri kanitha-ini ona ndareciria atiriri uyu ari aturaga guku kanitha-ini kaindi autambia ko na kwero okomwero murauta ngiri ciganona ni mukuruta uringe ciama you exercise your faith you ask for an increase you exercise your faith hari kiria na tondiari na kiria ri na kindu ingihe muhunjio uyu okari ari wa Tanzania ndingiriganirwo ndoire kanyamu kau ka laptop kau kithie kikimuhe na rongoro njega ngiugi ni ngukira thimu no na tigakwa ni ka mwana ni ka muthuri niketuge ni ka muthuri tondu no ko ni mwana itikaga tikiri gaite yes ngeana na ndaririkana rita ona rimwe tutieciragia ngahakiri citu itiarutahira ta andu agima twahanaga ciana andu agima ma serious ri fio utawarirwo atawaro nginya weriganirwo serious no maundu mamanga ndahingukire ndauma ni ngirigagwo kaidari na ni nginya ni ndigagwo seriously ni ugire hypotonize can hypotonization no arafu haya no wakorago hana kiroboti weragwo ukahinywo hana go ugathie bring come back go let her stand up
uguo niguo twahana ma robbot seriously na kuria andu maturaga kanitha to date no arengi twari nao ri ni mathire no Ngai ni amateithirie gwako nginya na andu prominent nona a prominent person with a prominent husband na iketio aga subject to adaha ati nginya ndaraigua muthuri yes nginya ungi wa starvetwo ni muthuri tondu muthuri aina bia you have everything na muthuri aroka nyumba nginya ndurugite tondu kiuma kuria kanitha nginya atiga gukuhe bia wae kuhe ciake ndagagukora ndukamurugire ri ru ukambia ningi mahoya prayer item ingi my husband ni athire urimu athire kuna athire na no tumire ucoke ningi wambie riu ningi fasting ati uhoe muthuri acoke na no urimu ucio no yarutire u hamwe ni kunogia twanogagia Ngai hakiri uru wauma atia kunogia tondu ndierera no riu ri wacokire kuma wauma atia kanitha ucio wauma atia na kanitha ucio ndirona tari uria wathiagwo ni Jerusha nyina wa Kagoni niguo watariria ndirona maundu marahanana no ciumire mbere yakwa cio ni adeliverwo ni Ngai mbere yakwa ni ni adigire oku ngika kira robot mundu adelivagwo hindi yake gutire handu twaikarire the matukirana ati ni tume mano Ngai waringaga ciama ciake ugekora ai ukambia kuhinguka maitho karigo ukari ndu what is here uharire wahara wahinja wahanaga ndio ni gatu muci nakuo ni utigirwo by the way nginya ndauma kanitha ndambire kumenyua piu njohi wega nitugukau rose nani utio utoma ndinde ngitheka ici tire na mitheko atiriri wauma atia ni kiama kiriku kiu Ngai aringa wona riu ni ngorao ndi robot guku ni fatie kuma ekiri atiriri o secretary ni ucio ri gicererwo Sunday no ndagukora njikite tu maundu muturia njikaga ndugiraga na stress ni undu wa muthuri ni athire mwana riu umenye riu Sunday ni kwari hectic tondu no nginya njukire tene haririe ciana ici tuthie kanitha nginya thaa itari ciao tondu ciana itibatairwo guko igithie kanitha tene oguo no na tondu ndina meidi riu turithie ngumaharirie tuthie ithuothe na ndiugaga ni uruta tondu ko ni Ngai genuine twasavaga ri ngiari wega niguo no igua ko ti Ngai wa kumanipulate no igua riu ri tukagithie no na kuri o riria ugucererwo riu ndiagicereirwo ngikora muthungu ni akinyire mbere yakwa Ngai arakana takiria ta mwaki aumaga wa buru hey na tondu raigua ni servant wa Ngai utikire ndatangikwira yes ni agugwita cia wadonga ni akunyiteire 6 agaguthomera ni ndakufuta naigua kumbe ndacokire kumenya rita ona nigetha arehe kirio ri ni alternative one ona taniere ni ndinirwo muno rimwe ni ndirangathia ngarega nginya ku exercise faith ni nginyire handu Ngai ukai Ngai arenda ni ndituage bio nanie eto ndakirambie kwi ukai Ngai onake ri ino faith ri arenda riu ndwikage bia ni kana ukioire nginya ciana ciaku imocere nigetha nguhe riu ngiambia kuhingukaga maitho ka ngitiga kurugaga cai ucio ni ngutiga rimwe tondu ringi nginya hoire nginya angi mwina guku uguo I need increase magakwira I need increase also I need increase also riu ni gukwira ona ni ndiri ndukihe ona ni ndiri riu yo niyo yari ruga kai I need increase pesa fanga mamwe nake agakwira Ngai I also need increase ugathi kuri ore Ngai need increase to muharire inyuothe ndu baruta mari maingi muno so you don't blame them na tondu riu ithuothe twari hypotenized twatindaga kanitha ri riu okoro source yaku irari biashara ri mundu ni okaga riu ari mu biashara ugathie thi nginya biashara ukahinga haya ni ukuhinga I know most of them
mundu kiiga no biacara ari sawa ke agikinya ugu agikaikara oi ni agwire to no akiruta ni uraruta then utinde kanitha koguo ndurathi kuruta wira ndirikanaga hari hindi twamikite sacrifice tuthi tukamwona kumukenia as leaders no it's like you are worshiping someone and akinya kumukenagia tugigithie tugigikua token whatever we had we carried ke twathie ri ndirikanaga twirire atiriri I don't accept it to make it a sacrifice I don't accept it agitwira atiriri ati watwirire Joseph kana Joseph who was this where did you need the really ida Joseph wetagwate tandikanie tondoga ndariganirwo ni wa Joseph wetagwo Jacob atukuteire uhoro wa Jacob agitwira Jacob ri nigetha arathime ciana ciake ri augire mamurehere kiria we endete naigua go and bring kiria my heart likes na ciana ciake nicio kiria enda ni Isaka ni thaka kana ni Jacob ni Isaka we ni Isaka wa ciarite Esau na Jacob Jacob ri ne one Esau na Jacob kuri waire urigithathi ori okay Esau no werirwo atiriri ni ithe nigetha nyina nake arehe okora haha nigetha nyina nake arehe okora igutwike riu urigithathi wa Esau athi haria Jacob nyina akimwira thiritho ugu endete kina na kina wanyita gutwarire kamira Esau aumite no igua riu nake uyu muhunjia witu ngoro yake tiendaga kanyama ta Esau tata toria ta Isaka ngoro yake yendete atiriri eta meeting thaa mugwanja kiroko hwaini mukurwa hau without fail muturi oku na nwi ciake ciakiri cia ndeire na riu atumia ingire aria mari ogire ni maregaga gutiga ki ni maregaga guka riu haha twatwara kiria ri totimukenu ni undu wa most of them kwagaga guka meetings ri ni hwaregeire token ino ati kirathimo giake nigetha aturathime ri tumuheaga kiria ri arenda na kanyama gake gaka time your time and your resources you see and you can't have both my friend tondurere if your resources you have to go somewhere and whether nigetha resources na gutire ndima ndaikarire miaka yo ndaikarire ndonire Ngai aikurukitie mbeca ikagwa haha ngacioya eto ndatinda kanitha-ini nigetha hote gucioya umunengere ndimunengere riu haha ni ndakirwo ni ndafutwo no hafutwo no wanegenio ore wona mundu ufutitwo wira agakena ithi andu tikurira mariraga ungirucio job ri ndukurira mariraga this was a different job ni ndakenire ngigia na peace igwa no atinio chains no ore ndacokire kumenya uria watumire riu ni agia na opportunity ni honge ona woka na ke exploit wo na ari bishop evuni onaga mbere kiuna riu uyu ri no ndeta riu kuri nginya ro koguo nake kiuga ni afuta ni amenya uria areka gutire ndi ari ikara hari arigia na kiria na vacuum ati gutwike ni agucafa uria akingirire ri akiri singo matha ucio ndi riu ndagutinda akimwigwatiria muthuri angaciana tondu ciake ciari nene so ni akuhota riu maundu maria mothe marero to ni ndambite gutwika rebellious ria ndoni gutikindu ndagunika nakio muthuri ni athire ri ndire bia ri cia kuona ndikenda gwika ka business uri kana uri tindo guko riu ndambitie kuhinguka maitho aka notice the rebellion wona ni ona another better kiria riu ari na opportunity ya ku exploit ungi riu nani haha ni ndaigua chains ni waurwo ni ndaurwo na ngigua wega muno
na hau noho ndabangĩire rĩu gũkũ ndĩrĩ tondũ kuma Sunday ĩyo rĩ nĩ ndathiangire tũ meetings tũigana ũna na gũkĩbangwo one major one yekagwo ĩrĩ open ya ta crusade nĩ ndĩrabutwo secretary tuume kanitha acha wabutwo rĩu secretary nĩ harĩa ũmenyaga kĩrĩa ararĩa kĩrĩa areka ũguo tũmaũndũ tũu na gũtinda kanitha no igua angĩ ndũĩ rĩu angĩ a kawaida nĩ mũgũka thaa 7 mũka attend meeting then mũthiĩ mũcoke hwaĩ-inĩ no secretary ndũĩ ũrĩ muohe gũkũ rĩu niĩ expectaga rĩu gũtuĩka kawaida tene njũkage thaa 7 hwaĩ-inĩ na ngagĩ-contribute okorwo nĩ ta meeting icio kũrĩ iria cokaga major ones cia invitagwo nginya hunjia nja rĩu ĩrĩa yarĩ major piũ rĩ nĩyo ndamenyire rĩu haha ndirĩ na ngĩmekĩra buroko othe arĩa othe mangĩahũrĩire thĩ ngĩmekĩra buroko othe na ngĩtua kumania na hau ndirĩthiaga rĩu reke nyambie kũpambana na ciana ciakwa tondũ nĩ ndĩrageria gũkinyĩra mũthuri na ndarakinyĩrĩka no kũrĩ distance ĩkiriĩtagwo ĩgathiĩthiĩte ndarakinyĩre rĩu menye ũrĩa ngwĩka tondũ no igua ona ko ndabutire bado ndingĩateithĩkire tondũ mũcara ũrĩa heaga ndũngĩenderera ciana no nginya ndingĩambire gwĩciria ũrĩa ndĩkaga nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere rĩu ngĩkĩambia mahacoring makwa no rĩ ndarĩ ngatho tondũ rĩrĩ na nĩ nyendaga okorwo hĩndĩ ya judgment Ngai akanjĩtĩkĩria ndĩmũrie kĩũria tondũ ndingĩmũria thaa ici nĩ twamũcabire ndamũcabire biũ na kĩo piũ devoted and I never gained anything tondũ ona kaingĩ niĩ tondũ rĩu ndakinyĩte handũ nginya nĩ aheaga nguo na ndirege nguo iria cia mũnogia gwĩkĩra nĩcio ndekagĩra nĩ aheaga na ndonaga no tondũ nĩ ngũgĩtuĩka smart secretary tondũ ndũkĩrĩ na mbeca we ũregũrĩra nguo no ciana ciakwa ndira ikũheo nguo no nyũmba yakwa ĩkũrĩhwo no agĩtũtũmanĩra no ti gũtũmana nĩ ũndũ augire tũkĩrwo ona arĩa maratigwo no marona nĩ gũkorwo na gathĩna nĩ harĩa time yao ĩtarĩ ĩrakinya no after me no mathiangire kũrĩ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra oi rũciũ hoĩ mũratuĩkire inyuothe mũrathire amũhe mĩeri ĩno 3 mũgoka mũkurumĩte ndirikanaga ndarĩ nyũmba ndahũrĩirwo ndĩ nyũmba ndaugire mbu ngĩhũraga nyũmba ta mũgũrũki nĩ kũrakara ndona atarĩ we rĩu ndirahũra ndamũragia na ndĩ nyũmba ndĩ nyiki ndiroka ngurumĩte tondũ nĩ ndũ ndiragwĩkire what did I do to you nĩgetha ũnjĩre nĩ ngũka ngurumĩte ndũrĩte ngũcabĩte faithfully Ngai wakwa faithfully tondũ niĩ ndiarĩ na ũcuke ngĩcabu na maũndũ mau mothe onokorwo nĩ kĩrĩa nĩ manipulation ũrĩa watwĩkaga nĩ woĩ rĩ niĩ ndekaga maũndũ macio mothe harĩa ndĩrahingũkĩire maitho ndĩreyumĩra wega na ndinatiga ndakũruma sijatukana mtu ndinahũrithia nginya mũrango niĩ ndeyumĩra o kahora ndecokera gwa rĩu niĩ nyambie mũtũrĩre wakwa wakĩnjĩra ngũkuruma ngurumio nĩ ndũ nderire Ngai okorwo mama niĩ tondũ onokorwo nĩ manipulation tũratũraga nayo niĩ ndoĩ nĩwe ndĩracabu niĩ ta ndathima na ũhe njĩra na nĩgetha niĩ menye ti ũcio ndacabaga nĩwe rĩ ndakuruma nĩ ngamenya onawe ndũrĩ Ngai na tondũ nĩ njũĩ nĩ Ngai faithfully nĩ ndoĩ ndigakuruma na ngiuga na kanua gakwa ndigakuruma no igua rĩu nĩho ndambĩrĩirie ruga ideas ta cia kũruga ngĩambia kũrugaga irio ngathi ngaciĩkĩra tũndici ngorũria nikanyonera kĩndũ ciana nĩ gũkĩaga gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ cia gũkinya kwa rĩmwe nĩ ũkwaga kũrĩha nyũmba tondũ priority nene mũno ĩkoragwo ĩrĩ kũrĩa ngathi ngakĩaria ũguo baba wao wathiĩ ndacokire kũrora ciana rĩngĩ arienda na nake ningĩ gũgĩthũka hĩndĩ ĩno ya corona rĩ nake maũndũ make no magĩthũkire tondũ no yarĩ mĩkawa-inĩ
mĩkawa-inĩ nĩ gwathũkire mũno hĩndĩ ya corona mawĩra makĩaga nĩ kũrĩ hĩndĩ rĩu ona tũtarĩ hamwe no ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ nake akĩambia kwaga mawĩra rĩu ona ngĩona atĩrĩrĩ tũgũkorwo ona korwo tũrarĩ o hamwe tũngĩrĩ o bandeni ithuerĩ rĩu niĩ ngĩona atĩrĩrĩ reke rĩu niĩ ndue nĩ nini na ciana ciakwa na Ngai andeithie nĩ kũhaco irio ciambia kwambata rĩu rĩngĩ ũrendagia kabakũri 50 customer wambia kũmera nĩ 80 kana nĩ 100 rĩ makarega kũrĩa na irio nĩ ũrugi rĩu ngakĩũria Ngai wakwa ndacoka o haha rĩu ngwĩka atĩa ningĩ akahe kaendia rĩu haha nĩho ndamenyire there is church and there is God tondũ niĩ Ngai nĩwe wandũrĩtie mandamũhoyaga na ngakaigua kaendia goka ndamwĩra ndakanareke ciana ciakwa ihũte oguo mũhunjia ũcio wa nĩupĩrĩtaga ndamĩkaga cio nĩarĩire kĩndũ kaba ndĩhũrithanie rĩ ata mimi you have to look after me and my children ndukanareke njĩke atĩa ndukanareke ngurumane ũguo aranjĩrire na ndagĩ na mabitterness moru mũno tondũ ona korwo ndaikarire kanitha ĩyo rĩ ndingĩenda pire kũmena Ngai ndakinyĩte handũ ndĩ kanitha no menete Ngai biũ aigua to Ngai ũyũ ũrakwĩra warora ciana ciaku waikara na mũthuri no amũrage rĩ ndariga gũka Ngai ũyũ akwa hana wapaintirwo picture kĩngĩ kĩa Ngai as if nĩ tarĩrĩ nĩ ta mũndũ ikaraga nĩ ta mũciari ũrĩa ũngĩikaraga na mũiko wĩkĩte ũũ mwana waku ndekĩte ũndũ no ũikaraga ũũ nĩgetha rĩrĩ geke mistake ũmũgũthe rĩu kĩu nĩkĩo picture kĩrĩa twapaintirwo kĩa Ngai aikaraga eharĩirie tu gĩke ka mistake kanini akũnyarire na nĩkĩo kĩbia kĩu gĩatũraga no rĩu niĩ rĩrĩa ndambirie kũmenya rĩu ngĩehera mĩnyororo-inĩ ĩyo rĩ kũgĩa na confidence na ya kwĩra Ngai njĩkĩrona kana ndeithia hana no rĩu rĩ ona ũkĩraga Ngai rĩ ndĩona ma stress kambia ũndũ na ũndũ tairĩkũ nĩ ũndũ tairĩkũ nĩ ũkũgwete wauma kũu nĩ wamenyuire proper njohi ngĩnyua nĩwanyua kũnyua piũ tondũ nĩ ndirenda kwehererio maũndũ maya to ũkĩgũrĩirwo ũtiagaga nĩ mabĩcite ndũĩ rĩu ndĩ wa gũkũ wambere ndĩ wa gũkũ Nyĩrĩ ĩno kũrĩ andũ aingĩ arĩa twathomaga nao tũrĩ wa gũkũ kĩrĩa gwitũ no ti kũraihu marĩ o gũkũ no tũracemania ngĩendia irio icio kera ndũkarutanĩra fomu yes nĩwamĩgũtha wega akĩmĩgũtha biũ mũndũ warĩ mwega wa kanitha na no nĩ kanitha yatũma ngĩe na stress maya korwo nĩ mũthuri watũmĩte nĩ ũndũ ũngĩ rĩu kanitha nĩyo yandwara rĩu maũndũ-inĩ ma njohi tondũ niĩ mũthuri wakwa gũtirĩ handũ arĩa nginya tũthee njatĩ no nduĩke ndranka nĩ andũ aingĩ maheagwo nĩ athuri kĩrĩa stress ũgakinya maũndũ-inĩ ta mau niĩ wakwa nĩ ndamũhĩtĩirie by the way na nĩ makanitha mau na ikio niĩ thithia kanitha ndirakũhenia no nĩ hoya Ngai nĩ ndamenye nĩ kũrĩ Ngai na kanitha niĩ ndũngĩndisha na kanitha ni mimi huwezi nitisha na kanisa rĩu rĩ njohi no ũranyua kana watigire ndiatigite tene nĩ ndathire ngeretie gũtiga tondũ ndĩronete nĩ ngũkua nĩ no ũguo ũranyona ndirahanaga njimbi na rĩu ũkĩnyua twana twĩ hama tũrĩ o mũciĩ kĩrĩa njĩkĩte ndirĩ ndatuĩka irresponsible na ciana ciana nĩ igũkora nĩ ndugĩte tondũ nona ndarutaga wĩra wa kũruga irio nĩ ndĩra make sure cia supper irĩ ho makiumĩra cukuru nduka nĩ njũĩ ona okorwo ndirĩhĩte rĩ he nduka ĩrĩa magũthiĩ magĩre mandathi na kũrĩ na gacai nyũmba no anyita hatirĩ handũ ndĩrateca ciana ciakwa na kĩrĩa no rĩrĩ nĩgetha maũndũ maya makwa manyume ma stress ici ndĩ nacio rĩ tondũ rĩu mũrigo wothe nĩ wakwa rĩ ndathire njohi-inĩ rĩu ona magimarire tene tondũ nĩ moĩ matirĩkora mamu rĩ na nĩ athire kwĩyethera gũtwethera rĩ nĩ moĩ arĩa marĩruta cabi nduka-inĩ no ũyũ mũnene no arakĩgimara mũrĩe mũrute nguo cia cukuru mathiĩ magathake makinye gĩthaa fulani maingĩre nyũmba ndakorwo ndĩbangĩte nginya ngaruga mũthuri waku mwatiganire mwaka ũrĩkũ mũthuri wakwa twatiganire
ndekirire horo cio kiongo tondu ni nduraga muno ndungiriganirwo na wa gutura riria athire agithie reke njuge kihuni giki giakwa ri kia mbere ri kiu kia mbere ri kiari form 2 na riu ni arikitie koguo turaria uhoro wa 2020 hau 2019 na ku ni 2019 na ku 2019 gitumite 2018 niguo athire uguo niwe wathomithia ciana ici secondary kasi athoma atia tamenya ni ndimenyaga uria ciathoma tondu ni guthii ukearia cukuru ukearia cukuru uko ni maingatwo uka na mbebe no maguteithagia akangora nona kiria tau kanitha-ini gutiri handu ngiathire wira mundu akuhe mbeca cia bithi akuhe no mabeste makwa nginya majohi-ini no kumera tikwega ciana ukarutirwo form by the way arevi ni egai no ndirakiuga arevi ni mwega no kuri nginya arevi ni mariranagira haya riu ungikienda kuona andu mawe ku perform rutika no hari ati njohi no rwecia ni wega oreka no ni gukuria mwiriri tondu riu ni ndakinyite handu ndiri na appetite staki pupura ni ndirorio njohi ni ndonaga irio ngauga kwanza ni na mabese makwa ni moya atiriri ndaugaga atiriri riu handu au ndangitanu katika fakomeria kunywa njohi no kumeria no hari handu oni na gutire mundu wanjirire oni ngiambia gwicokera ngirigwa atiriri na titene ngiambia gwicokera ngirigwa nyamu ino ingicuraga ri tondu ni roraga andu ri tondu kuri mabeste makwa maigana ona mekite uria makuite ukaigua mundu ni araheire ini ngaki na tikuga na ndiranywa macohi ma raithi nondu njohi no njohi kwanza makari ngiambia gutigatiga ngiambia riu ngirirwo nginya kiria ya appetite ni appetite tari kaire tu kangio ani kanini no kaferedi gakwa gakinjira atiriri na no kamunyuika njohi gakinjira ni ndikwaga kuria muno ri ndikuigua ndirenda kuria ri ni ndirerirwo ati thiage ngagura dawa fulani ndingimiririkaritwo ya mundu appetite ukaria hakuhi uthi ukaiye kwa neighbor riu niyo ndagurire nigetha ihe appetite yako hambe ndige njohi riu ndathire ndigite atiriri ciana ciaku ni ikuragia ithe athire ku ciana ciakwa riu ri mekite oguo ciana ni bani muno tondu weko ndarametha ri ngirona uria makumwetha ona uyu mukuru ucio riu ni ukwacota kona uhoro kuma 2018 muri mwaria na muthuri ucio turi twaria na niho anjiraga ona mwena wake ni gwathukire gutire ani maira magithuka aturaga ku aturaga na kuu kwa Nyahururu na riu ri no mucokanu we ni umwendete aca tutingicokanu niki hau turacokania ki riu ti ciana turetha no wendo riu tha ici ni kwanza ndiendaga nginya mundu urati ndakinjira taranyenda niki ugikirega kwendwo ni muturire muthuri ucio agikwendete ni ciana ciakwa reke riu ona ni twendane na we ni urauga niwe wamuhitiirie ndamuhitiirie no tondu nie ni ndi principal ingi tondu ona agithii kuri athire ri turacokanwo ena mutumia tha ici ndangiaga muhiki athurire ni ndikire mugima he muhiki na mutumia ndarehikania officially ni hari muhiki na ni hari mutumia tondu uria we wa mutindikiriirie agithie we no uko ndathire kunywa athire gwetha gikeno kiriagaga he mutumia wake we nawe mwatigana no uma kanitha wathire gwetha gikeno njohi-ini etiguo koguo ndungimu blame ni guthie gwetha gikeno hari moko-ini ma muhiki otoria nawe utangi blame hari guthie gwetha thayo waku kana kunyihanyihia depression yaku njohi-ini you see because
wewe are rare case haha tire hoka mutumia akauga ni ndatindikiririe muthuri wakwa guthie ni undu wa gwika uu no you are a rare case na ni urauga ni muthuri mwaikaranite mwendanite akorwo wagiaga ciana after every 5 years ni kuga ni mwaikaranite more than 15 years wega mutari haro na mutari ki kigiria kia mucokanwo kingikorwo kiriki ni tondu riri ona kwa ndahikanitie ri ni ebangire tondu ko ni nditi ndamuregi ndiagithiite nginya kumwetha twarie ma ko ni ndaa gucoka ri na ni ndatigire nginya kanitha iyo we angiuka no umwitikira riu ni wendo wakwa ni wathirire ngoro-ini wina ma ni wendo ni wathirire wa ngoro-ini wendo ria riu ngoragwo naguo ngoro-ini ni wa ciana ciakwa ungimwona okite Nyeri muraranie ndungimwitikira ni reke njuge yakwa ndingimiki ndingimiki reke nyenda gu concentrate na ciana ciakwa riu ni mawendo ria ndigitwo ngoro-ini yakwa no wa ciana ciakwa na no ugie ndugu ingi tha ici ndingihota tha ici no nemo tondu riu riri tanjira atiriri onawe ungihota atia gukorwo wina ma stress ma ciana irathoma ma stress ma nyumba tariu nginya ni kuingatwo ni kanjo turaheirwo kinotice out of the blue kuria muikaraga kuria tuikaraga kuria muthuri agutigire kuria riu muthuri andigire muraheo notice turaheirwo notice ni we no nyitite hari iria turetetwo meeting ya kubriefwo na hari maya riu kwanza mokire umuthi uyu nona ma ni mo riu ino ni iria twetagwo briefing twirwo ria turendo iratuika ati blue valley irenda gutuika phase 2 ya affordable housing na affordable iria ciakitwo hau ciari cia mwena wa national government ona itire irathira riu ni mambia ningi gutwahaga iria kai nyamwe takiri na muhuri ndikire na muhuri uyu ino ithikire ya county government ici no ni muhuri yao county government of Nyeri kuguo the kurathario gutuike kiria phase 2 riu nyumba iyo itu muhetwo 1 month notice si unaona no korwo wina thiri wao umarihe riu ati nginya mai okwo wina ndarigwo riu mai makwa marokaniria kuna kanjo na mai ni manye wasco riu in 1 month mutiri wikaro tutina wikaro unjire okwo ni ta thiri wina guo ri ni urihe kana magutahe indo nginya ciaku umarihe na ume unjire riu nyumba niguo iretio nginya deposit ungiruta kuna nginya ka duration kau ni mwapirite muri taikaria blue valley tathoma marua mau uria makwirite wega maugite atiriri ukiingira nyumba cia kanjo ni hari agreement no makwire uthame even within 1 month ukithoma mathurwa mau mega ko uti handu ungimatwara true have you read it mudirathoma riu uguo na reke ngwire tondu ni turi na experience ni ndakwira kuu gwatharirio twari neighbor ciao to mwena witu no council government no ru ni maraneanire nyumba ici kuri kwa lads affordable kwa lads riu ni tia kanjo ti cia kanjo ringi riu ni ciake ni cia national government na ni yandika okwo na thirito cio urihe na ume no ngiaga kuriha within that time ugaka utaho indo ciaku na bado ume riu uthie empty handed na matire no horo na ndamenyire matire no horo tariri nikio mundu aramaka andu aria mathariirio ku next ri ndakwira gitinga giokire we nginya nyumba uguo riu kwambura na magunsire mare ku ni kuiya maraiya indo makambura mabati makiyaga indo iria iri ku nyumba nginya mativi nginya andu ringi ndumaku to wonire tari ithe ro koguo no nginya ume mbere ni ukuma
Na riu wewe mucemanio urona ri twetitwo ri nginya ciburi atwaragiria uyu mwetitwo mweri ni 13 riu mucemanio tigo mau ni makiria maya ni muthi uyu ni agwetwo mucemanio riu cibu mwageria nginya kwaria mwira karai thi ona thie anga nako tondu kuri mundu erutire gutwiranga tugietherwo anga turute mbeca twetherwo ya riu mau maundu mothe murerwo ni matuhu indo ni cia thirikari na thirikari yuga ni eu we wenda gwitikia maundu mau murerwo na kuu ri witikia nawe wako witikie guti mundu uramuthaitha na mwaga kuma ri ni muonire ura kuria gwathire we na hindi ni cibu itu uratwirana no wa hau riu we wibangite atia guthama riu nireke ngwire ni gutindo undu ndibangite riu mau nimo ma stress maria twinamo ndurebangite cukuru ciana iri cukuru no areherwo irua tariri wina gathire kuria uroria nyumba ri urendwo nginya deposit na transport ukarigwo ni nako na wira no urutaga wira uria wa kuruga riu irio ciambia kuhamba iguru ni ngukwirite atiri hau kabere ciambia guthii iguru muno ri na ni urugire no wahambia bei ni undu wa irio ni ithire iguru muno kiambia kwendagia iria ndirendagia kabakuri 50 ri kuongerera ukendia 80 makarega kuri irio igathuka nona ningi no nayo ni biashara riu ningi ni warusi na tiete ni biashara nene no wathie thi riu ngiambiriria gwethaga tatu broiler twiri tutatu uguo ngatinangia pieces ngoruria na 50 no broiler kaingi ni ciagaga tondu broiler ciendaga riri mundu uri na urigite biashara wina freezer gwaku kana wira-ini wina freezer nigetha riria cioneka ri ukagura ugaciga ukendagia nigetha ukirikia kwendia ici ri ugakona mundu ungi ciakeire macua tondu broiler tionekaga hindi ciothe tondu mundu agia broiler kuri handu ikinyagia ikambia gukua ingikiria maturity date riu andu ara macirĩithagia makoragwo mamenyete ikamacua rina metheire market so we urabatara ati utwirindeire ri ni wagaga tondu ta riu uyu ni ciake ni ciatuika macua ni endia ciothe ekwendia ciothe haya acokie riu tucui uri ungitaguo no riu no wagaga hindi ciothe na ni urabatara mbeca ndeire ngiambia gutukanagia na tomatumbi riu ni njururagia nginya matumbi no riu ici ri ti mbeca ingira kuhe nginya kiria ira ingikuteithia ati undu ungihota kwibanga tondu riu wa mbere ri kaingi ikoragwo iri hand to mouth ciwari ni cia kuria icio tondu riu no munene ri ndakoragwo ndagithire college akoragwo akiandikwo guku iratu-ini ringi agathambia uguo nona na no mwana bado no ni ciana ithatu na ndare arehera gwakwa uri aruire akona kibu hau nona so I have 3 kids nduri na kiria nginya muturire ukaigua no hakuritohera na thirikari na wanga ndirenda nginya gutumenya wana urigwo kaikai thirikari ino metaritha atumia ni ithuĩ tumiaga reke ngwire modito moka utanjira ati ciana ici ciakwa to makacibatara ciage ibande cimathure no uri irarerwo process matire no bata na ithuĩ nona nginyagia thukuru mbeca cia thukuru itiratumwo ni thirikari ititumagwo ni uthi wiyarĩria ari headmaster na anogio ni akamuingata no igua we ugeka ciama ciaku no iria mwakirutitwo kuria atumia by the way it's true nio maheraga muno tuheraga biũ na muno gikuyu-ini umenye kihiko giathira mutumia no otigagirwo ciana uhoro ucio ni ona ni undakaragia ni undigithagia niki ndurire ingi mwana atigagwo gwa ithe ng'ang'ane nake ni ndimenyaga ni atia gwathire gikuyu-ini mutumia ni wong'ang'anaga na ciana gikuyu-ini mutumia angite ciana ri ona society ndigwitikagira naigua onekaga we kauri muguruki
ugate ciana utuika no na riu tari ithe atigira mutumia yonekaga ni kawaida no riu ungicitigira ciana utigire muthuri wateire ciana very sad no kabrado maundu mangi watigire ciana uthio ugeke maundu macio merago hey wow okay koguo riu tiga riu kururia matumbe na tuguku tuguo rauga riu ni uguo gutiri undu ungi gukunyire gukunyire guti undu ungi njekaga na wajira mundu ca ndukwenda mundu riu mundu riu ona ungikienda ri ungikirutako ugukirutako na andu matirogotagwo bara ndio no cio wakwa tikurogota ndarogotete bara yario process muri andu mwacemanirie andu mundu ndungiuga ati urenda mundu urogote bara hapana tondu aria makirogotaga bara ni mari ritwa riao no utari wa ritwa riu ri ndungihota gukirogota mundu ati ni atuika waku tondu naguo reke ngwire wendo koragwo acceptaga mundu na mwiri waku na ngoro yaku anomo woman wapaga uka accept mundu na ngoro yaku nigetha mwiri waku umwitikire na hakiri cia uri ona ndingikiuga ni ndirenda mundu tugetha ici ri ndiuma haria nja uria ndakora njitikire tikuga ndiendago tondu ndikire kiugu nona andu kina kirema na ndikire na kirema no ukiendo to kwendo ndungi accept mundu wakwira ni akwenda uria wagukora true wareherwo mirigo ngiri kiria utari hota nikio ni ndonire tiriri niko no nyone undu ndingirera ciana ciakwa ni maundu maingi ndiendaga okay haya Rose dina maniuri namba ndo wa mutumia wa guthikiriria auga riu mutumia ucio mekurora nako turaugire mwiroreri ni hindi ya Lent ni hindi ya kwiima koguo ni turathie tuki tenda wema nenda zako na njugaga ni for me yo ndio policy yangu tenda wema nenda zako ndukarore na thutha kurora kire atia ni njohi anyuire ni kiki nigu we tenda wema nenda zako na turauga ni hindi ya Lent ya kutanahira o mundu na uthini wake thaici uthini uria Rose naguo ni kurigwe athama guthieko irio cia kuria icio no netigwo icio wina cio no nditi yake ria nene ni ndathama tondire ni turerwo tume kuria turiri guthie nako ucio niguo thini wake at the moment uria ungi no thini wake uria ungi uthini wake uria ungi ni murimu all those kind of nikio turerwo twike ikiro cia tha kimera giki kia Lent koguo mundu gwitwo Rose ari haha ni agutuhe namba yake ungiigua ni waiguithika ni rugano rwake na ni we ikira iratu-ini ciake na ni waigua no wende ranjire ureima kimera giki kana sapere ureima kimera giki kana iwe ureima nyama kana hihi ureima njohi kiria wendete muno kiria ureima that you know will cost you kiu cost yo huthagira kukitumira na I hope naeleweka ndika ninugire hakiri kani atia turauga atiri kiu ureima ndwagirwo ni kwima ukige muhuko-ini waku wagirwo ni kwima uhe mundu ucio ungi and this time round turahe Rose nduta deri nigetha hote guthama kuria ikaraga ethe kanyumba ekuhota guikara na ciana ciake so Rose ni ugutuhe namba yaku ya thimu na Rose ni yaria wega muno ni auga ataki mambo zingine so my brothers from my other mother tafadhali msikuje na hiyo njia Rosa yuko kwa hiyo hatafuti yako tu sawa wewe ungikora ukimwariria ukimwiraga sauka kanitha be very careful gurara imwe ni cibataraga a lot of wisdom kumenya uria guciariria koguo as much as we would want Rose ucoka kanitha-ini ukimwariria be wise be careful umwaririe na njira itari ya kumuhura and give her the time that she needs kugia na trust ringi na kanitha irie kwenda guthie baras for now kimatwarane na Ngai wake uria maratwarana no ukimwariria to ni njui hario mutumia uri mwira Rose coka kanitha thiaga kuna ni wega ni ciugo njega but give her time
agĩe na trust rĩngĩ ya kanitha wake. We nawe ũgĩtungatagwo ta Ngai kanitha-inĩ icio, your time will come. I don't know tũrũmagĩrĩra when ndiũĩ ahunjia amwe marũmagĩrĩra because certainly it's not Christ. Christ was a servant. Christ eyohaga tauro agathambia andũ magũrũ. Nĩ tũkona ũguo hĩndĩ ya aramithithure. Christ was serving people. He was not being served. He was serving people. We rĩrĩa ũrenda andũ makũinamagĩrĩre ta wĩ Ngai-rĩ, who are you following? Nĩ dark psychology ĩrĩa tũreragwo nĩ Dr. Susan. So some of our pastors, some of our ministers, some of our, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtungata marauga nĩ ahunjia kana matungataga Ngai, not all of them marĩ sawa. Some of them are sick, some of them are using dark powers, some of them are manipulators, some of them use dark psychology. We wĩkũu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ ũnjĩtagia 100% kanitha-inĩ ũyũ twĩtagio 100% or even more, na Ngai kĩrĩkanĩro atwĩtagia 10%. Kwa nini hizo vitu mbili haziendani? Unajua shida yetu ya Wakristo ni hatusomangi Bible, so we don't know what God requires of us. Twĩtagĩrĩra tũthomerwo tũketwĩrwo. It is high time you started questioning some of the things ciĩkagwo thĩinĩ wa kanitha yanyu. Anyway, mwĩroreri, reke tũheo namba nĩ Rose nĩgetha tũmũteithĩrĩrie ũguo twauga. Rose, tupatie namba yako. My number is 0710 274 695. 0710 274 695. Reke tũhingĩre hau mwĩroreri. Ĩno nĩ Metha ya Kagoni. Twambĩte o hema citũ gũkũ Nyeri. Ndĩrona Nyeri nĩ tũgũikaranga for some time, no wega twambĩte hema na tũkoragwo twĩ Nyeri tũhostagwo nĩ andũ metagwo Nyeri Mohoro Hub. Nyeri Mohoro Hub, ici nĩ studio ciao. Ũngĩenda gũcihũthĩra rĩngĩ you're a content creator like us, nĩ mekaga production, nĩ mekaga marketing, nĩ manajaga social media pages. Ũngĩenda ũtungata wao ũcio wothe ndagũtarĩra na matungata mangĩ makĩria, rĩngĩ wĩna event, nĩ ũrenda kuoerwo video coverage, nĩ ũrenda services cia drone, icio ciothe menacio. Ũngĩenda ũtungata wao, namba yao ndio hii nimekuandikia hapa, ya Nyeri Mohoro Hub. Nĩo matunyitaga ũgeni hĩndĩ ĩrĩa tũgũcera county number 19, Nyeri County. Njĩtagwo Monica Kagoni, handũ-inĩ ha Faragũ nĩ James producer witũ, na mũndũ gwitũ Bilha nĩwe our digital manager. Tugakwenda mũno na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũcagũra. Mwĩroreri wa Metha ya Kagoni, waugire tũgagwakĩra rĩ, nĩrĩ ũkenda tũkũnengere macabi ma nyũmba yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ Juja Prime Phase 7, tũrenda kũheana nyũmba ĩno ũrona haha kũrĩ client mwene nyũmba ĩno based in the UK, na already akiuga nĩ gũkinya mũciĩ gũkinya Kenya egũka kũingĩra nyũmba yake. Tũrĩ na Winnie Nduta kuma Promito Limited. Karibu sana Winnie. Thank you Monica. Wĩkaga atĩa gũkũ kwa Promito? So ha Promito ngoragwo account manager, nĩ niĩ ndeithagia client haha ku manage the project, na ona ũguo ngoragwo interior designer. So kũringana na finishes ciaku ciothe, I assist you to gũkorwo na flow ya finishes na material o ũrĩa ũngĩenda. Yes. So tũrerĩgĩrĩra kuona kĩndũ gĩthaka and smart. Yes. Now that we have an interior designer in the house. Yes. Perfect. I can't wait to see it. Yes. Do you mind? Yeah, it's actually a 4-bedroom house, a pitch roof. Come in. Okay, Winnie nyũmba ĩno rĩ, hey, it's so beautiful. Kwanza, nĩ the front part. It's so beautiful. Ndeyũria ĩtĩkĩte how long gwakwo?
Okay, waka tutekite 7 months gwaka. Okay, what is this? Nasikianga kuna different finishes. And now that we have an interior designer in the house, tanitwambiririe haha. What is this? Ethakaretie these columns wego. Okay. Do ishi ne cladding. The cladding ni different stones gwikira ka pattern. Nirona haha ni kumeheta ka design ga taste. Igagikoro no paintwork. Ni to give it itago cladding for the external painting and all that kumeheka taste. Ndio higete. Nduko higete. I need come. Okay. Karibu sana. Aya, mwenyewe ni kama ameshaanza kuingia. Lighting all that. Karibuni sana. Hetago lounge. Hani hora ikaranage ni aku and ready to conversations. Hena fireplace area na TV area. Andu atene ta ithuire tuhetaga living room kana sitting room. Niguo hetagwo. Because we've changed to the Tegui lounge area. Ni lounge. Relax. Yes. Na drona client already is moving in. Ginya iteshi yake darutete maratathi. Very, very exquisite taste. Yes. Niradi, it's a very natural, neutral color. It could blend in the tiles. Now the way Korea, we have big windows for maximum lighting. Nona chandelier, shika blend in kaudo. Dona kire hema udoma cave extra. Shitago wall. Shitago wall brackets. Wall brackets. Yes. I really want to see the kitchen in the dining room. Nitodhi mwenoyo. Nona client nerehete Metha yake. Hani homariri agira irio. Big enough. This is a 6-seater. Na hena ka wash and hand basin area. Or the same wall brackets, maximum windows, kire kurehe lighting. Na mwenoyo no to crossover. Hana wige ginya 2 stools for the breakfast stools. You can see over the kitchen. We have a conversation. Mudo mwenoyo na mwenoyo. Na mwene muraraniria. Yes. Okay. Yes. This is the kitchen. Yes. Karibu hani ho kitchen. It's very, very spacious. It's spacious. Yes, you can cook in here. Nona kuna spacing double sink. Yes, all the way ginya Korea storages. Siorete guko. Wothe. Dirisha no akiona. Very good lighting. Yes. On a tiles shika blending. Fridge, cooker, all the way. Kagoni pantry. There's storages extra. How niho hawaruna onions. Madhoko kaigaido hau. Na guna bosho. Niho laundry area. Niho ugiga washing machine. Guthie ginya ja how theru. Cleanliness is secondly to godliness. Yes. So a space that is very well maximized. Yes. Hadu hagutuika veranda oro uguo ukamitwa a washing area. Okatothi mwenoyo staircase. Nakiona haginya toga gwikirira lighting haria nona hani staircase nona hari iguru. Very nice. Now wikire high ceiling curtains. Shuke with that floor. Nakiona tukiblended tiles all the way. No goda tobeto one the guest bedroom. The guest bedroom. Hena bedroom 1 Kagoni. Client already near move it in, so don't mind. So this is 1 bedroom. Nakiona as usual. Hena wardrobes. Very nice shika blend. I see. Yes. Nideda color ya MDF na. Nimeipenda sana. Yes, I'll help you pick. Ni shika blend ndo bakoro. Kogo no tare no joke gwire nidreda MDF ya guthondeka wardrobe ya ready. Ujire hapana. Hiyo color itaingiana. Ndigiuga hapana. I can find a way to work around it. No gakwira kwe kurumu tutagikira ogwo, but you can find a way to work around it. All right. Yes. So this is the guest bedroom. Guest bedroom. With maybe murutu awera and all that. No ikare goko na kioro gyake nikio. As usual no colors, hena shower, hena kioro na hena hand and wash basin.
Yes, not a common washroom. Do hahari kioro gikiri ni kia mundu utagenda ku access kuduna mugeni etago powder room or that maybe go freshen up do toginya tumire the bedroom so you can just come and use here etago powder room when you want to freshen up tukagire the guest bedroom. Yeah. Did you know that? Powder room. Karibuni. So hapa ni the staircase. Very nice. Aziko steep. Very nice. Very nice. Haha naona ni the staircase area with a high ceiling windows for lighting on an orugame haororeja towards the chandelier. Yeah. Very nice. Very beautiful. Niwe kwenye basi kora onaduma. Honestly, wakagie thitima muthenya. But that one is very good. Niraigerio theri wega muno. Katudie the other two bedrooms. Twajena left. Left ni hii mukono. Yes. There's a bedroom. Ona no ikire ni 4 bedroom. So ukuno ikire maybe watu wana kana two grandchildren. Na not the same way. Ni ajite ko move in, so don't ask about the bed and all that. Then a very good taste ni muona. Very nice. Otoria, the wardrobes are there to blend in. The curtain rods, the windows. Na kioroge yake ūcio. Towards the other bedroom. This is another bedroom. Yeah, tushusho toge. Kana twana. Yes. Babies and guests. We have the washroom and the wardrobes. Oh, they're all in suit. Hi, which room is this? So haha niho maundu mari. I don't know, should we start with the family room? Let's start with the family room. Karibu. So this is the family room. Yes. Already niarehete indo ciake. Yes, nini gwikara. To invade privacy yake. Very nice taste. Yeah, very beautiful. Riu haha niho wikaraga na pets, shiana, you know, it's the more informal lounge. Haria tareda maybe kwaria meetings. It's more of family, pets, engagement, you know, a family room. A family room. Na hamwena uria wina balcony, tuguthi tuone. So na dirisha ici ciothe. Yes. Wow. Very spacious. In a balcony. In a balcony. Kituke tuone. We have you can look the neighborhood. Over. Yes. And guess what's this? This is this glass. Yes, the glass aluminum there. Yeah, balustrading. So neo ugenda tugwikirire shuma, the steel casement, not tugwikirire, kana ugenda the glass option. Client athire neno na nio twamwikirire ka blendina the floor. Yes, all the way to the other corner. No spacious. Ona ciana no cithakire haha. Nagakeonera neighborhood kwena views. Yes. The master bedroom. The master bedroom. Here we go. This is the master bedroom. Wow. Master. Already 6x6. Hena. Onongiona munene gukira uguo no ukuiganira. Yes. Sockets guothe miena yothe iri. Nona ni ajite ku move in. Already ona no igega TV haha nikyo twikirite provision. Yes. And one tiles. TV how for the design to be na balcony. And nayo spacious. Au manoku gucia. Na next to the gate akona no waigera. Nakagucia fresh air. Riu ri gucia kerigaga ku. Gucia keri. It's a practical, it's a room. Imagine a whole room. To spoil yourself. Itago a walk-in closet. Na negotoro na goko to the hero storages. Ina ke extra storages. Na ina lighting kona ke. Miaka yuri ya goko. Nyari ihodia. Na hena ginya gashu rack. Yes. Nije ni mudu aturatu. I know. So ino ni a walk-in closet. You can to blend in the lighting with the tiles, all that. Yes. Okay. Where's the master bath? So the master bath is on my right. Like you know kiharo, it's a very spacious. No metha mari. Yes, more than one. Yes, so here niho hara henayo. It's a 3-way shower. It's in a modern things. You can
Yeah, modern things. Haniho hapo. Iyo ni ya guthambia ku. Ni ya guthambia njuire, guothe you want to get. But very modern things. Nona ino ni tap na haniho the soap area, the hand towels. Yeah. Kioro ke haha. Ona ngenda kuiga cubicle haha. It's allowed. No ahingire. Na kiria yake ya moko. Hand wash. Na the mirror. Wow. So ninyonaga promito rimwe igitariria ni kuri nyumba cia high end, ni kuri nyumba cia hybrid, ni kuri standard. Ino ugiuga, what type of a house is this? Ino ugiuga, as an interior designer in this project, ino ni hybrid. Ni hybrid T standard. Kugogo ni duariri cladding. Tumekiride nona haria the glazing, the balcony nona ni glass. Tukireta here and there finishes. Both high end and both standard na hybrid. Ni winire mundu tani tabe unyo ni oigi karathi mundu tani urerorera arauga mwaka uyu nduguthira nie itakite nyumba yakwa mwaka uyu nduguthira itegite handu hakwa ha guikarira. What is the procedure wakirwo nyumba teno toria client uyu akirwo nyumba eno? Okay. Ria mbere no nginya uhingure construction account na Promito, urehe copy yako ya title, copy ya ID, KRA pin. Koguo no nginya ngoro na mugunda. Toginya. Actually we have a new product now. Ya andu aria matari na mugunda na no mende gwakirwo. Tareke twambe tabo tutaririe mundu wina mugunda tondu nie ndina kafloti haria Juja prime tu. Yes. So for now process iria wagirwo gwika ni urehe identify. That's the first step, identify niko. Alafu second step no ginya identify nyumba. Na no ginya kono product ya residentials, digikoro commercials. So you identify a plot, alafu identify nyumba. Nigetha for the total you deposit 30% or tauria. Yes. So from that now nigetha the same process, we finance you 70% ukariha a period of time at an interest of 12% per annum on a reducing balance. So go finance 70% for both care na gwakirwo nyumba. Yes. Wow. So I don't need to wait atigamba nyabe gure care, ndagura care niguo ngoka Promito nigetha riu nyanjiririe gwakirwo. So ona ingikorwo ndiri na care, you will still finance me. We can still deliver the promise for you. Wow. Yes. Wow. Did you know that? Mwiroreri, two products here. Agikorwo wina care, well and good. Urafatara kuga nyumba ĩrĩa urenda equal costing urute 30% or finance 70%. Ugikorwo nduri na care, don't worry, you just identify care kĩrĩa urenda. Kambuni nĩ gwĩka due diligence, uge nyumba ĩrĩa urenda, wikirwo costing ya maundu mothe care na nyumba, then you just contribute 30%. Wakirwo urihaga icio ingi wi gwaku thiini. So na mbere tukuhura wini ni riku ni 0729 506 506. Iyo niyo namba ya Promito. Haya, ithuĩ turenda riu guthie kuheana cabi ĩno kuri client witu. No kiuria kiria ndirenda gugutigana kio ni riri, weri tugakuhe cabi yaku ri kamake ino niyo kuburi wini augire ino niyo kuburi. Ni karibu ndigakwira client witu congratulations. We tugakwira congratulations re. Imagine it's not so hard. You just need to start by opening a construction account. Where there is will, there is way. Abiriria, and by the end of the year, who knows, tugakorwo tugikuhe cabi yaku as your Christmas gift. Njĩtagwo Monica Kagoni, na no ni Metha ya Kagoni.